Ni thoko-ini ya Jua Kali ya Kamukunji guku Nairobi kuria utamutugo turatungwo ni mithemba mingi ya indo cia cuma na mabati. Kiria kingi guku ari mathanduku maya maria mendagirio aciari aria mari na ciana iria ingira kirathi-ini kia form 1. No tiganu munene ukarehwo ni gukorwo gutina ciana iria ingira kirathi kia form 1 mwaka uyu, kuona aria marekire kigeranio kia grade 8 maraingira kirathi kia grade 9 o thukuru-ini cia muthingi riu mathanduku ma onjoria magitigwo matari mumehuguriri. Tugacemania na mugai wa Mburu ari thito-ini yake hagitariria ati hari o mwaka ahotaga kwendia mathanduku matanyihiirie 1,500 kuria arutwo indi mwaka uyu aturitio mathanduku 150 maria maingi mamo matari marona muguri. Andu aingi me indo ona mabundi na tariu nduri mundu ungirahota kwaria nake ona ni ndungirahota kwaria nani tondu ingiri very busy ngienderia customer are mabundi magitura andu arangi makihaka rangi. Guku ni twendagia mathanduku makiria ma 1,000 ona 300 na ni twendagia mangi na njira ya wholesale na maria mangi tukendia na retail. Mwena-ini wake Thomas Ogelo uria niwe mwandiki munene wa ngwataniro ya onjoria ya agatariria hatikaini nene ya matigitwo riu agitariria ati mwaka muthiru endirie mathanduku makiria 3,000 makiria kuri endia angi indi mwaka uyu mathanduku make maria monete aguri no mathanduku 40 tu. ECB Foundation wakichukua watoto wanachukua sanduku hapa, Equity walikuwa wanachukua sanduku hapa na pia naye Coop Bank. Hizi foundations ukawa nachukua sanduku hapa. Siku hizi Jua Kali imesambaa mpaka hata unakuta watu wa Thika pengine wakuji huko kwa sababu kuna soko huko. Hiyo ndio imefanya biashara ya Jua Kali Kamukunji rudi chini. Rafael Ochieng ne fundi wa mathanduku thoko-ini no agitura mathanduku manini maria arendia maria maragurwo ni arutwo aria maracenjia maria mathukite ha akiuga makirie kumerio na karia matuite. Last year sanduku tulikuwa tunauza 25 ile mzito, sasa tunauza na around 1,500 kwa sababu ukiuza na hiyo 25 utakaa nayo. Hata watoto wetu wengine wamekwama kwa nyumba kwa sababu hatuna pesa, hakuna kazi. Uria turaga ithanduku riri kari angiaga undu ungi ni kuhuta and especially mabundi. Kurigana na Elion Bio uria ukoretwo thoko-ini no ihinda ria miaka 38 agatariria ati mwaka uyu niguo mareheire uritu munene riu akiuga ona amwe ya onjoria maya gwikora magithukania na mabegi kumana na kuremererwo ni kuriha ngombo ciao. Mwaka uyu niguko kuri na thina muno tondu kuri aria moire loan matakuririkana gutire form 1 magithondeka mathanduku stoko icio ikomete thina wa store na ndikugurwo. Ona thengia President William Ruto gukorwo eranĩire gukuruhania onjoria Jua Kali wakini wa nyumba cia raithi makiria hari gutuma dirisha na mirango. Bio akauga gutiri undu ta ucio ukoretwo kihanika riu akienda gukuruhanio na ari matikahinge mawira mao. Kamukunji Jua Kali Association niyo Jua Kali ria nene muno thiini wa East and Central Africa. Tungiko tutirakiheo mirango ri na matirisha na mawira macio mangi no tukarigwo ni Jua Kali iriko icio ingi ikihetwo wira kana hihi ni gukire andu moete wira ucio hihi na ritwa ritu makauga ni Jua Kali iraruta wira. Wagi wa kirathi kia form 1 mwaka uyu gatiga onjoria Jua Kali hatikaini riu makiaga kwendia mathanduku ndo na indo ingi riu makiuria thirikari kuingirira na kumakuruhania mubango-ini wa waki wa nyumba cia raithi na rimorire hathara. Hadini ya Kameme TV kuma Kamukunji guku kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi.